ukiingira haria kire murango-ini ri tiari ni matuite itua mekwenda marenda mundu ri ukuhoria ki thitima na ndio mwitiirwo ki interview kina andu anene mena materu na ithuri mwitiirwo hau mutukanitio gutukanio na ngatha cie hau ta igiri kana ithatu cia gutuma tension ikaikuruke kana yambatire biu makororaga wega muno mawikia ritho magigucimaigira ogicoka uthie interview coke ukore kwanja uria urandikana kana mukiria ni manager kuona ucio na ti interview gwikithagia ni wakurora uria ireko yoko waingira uiga atire we ucio ataka mako qualified am the one who is in charge here out even the presentation itself the presentation ayage tondu ni junior siwekithagia interview kwetwo mwa andu atatu ahiciara aka finance kana ku meugithia makarigwo atiriri munene ingata ucio niki akoda receptionist nawe uria matuiria ri oka mundu ucio manager ucio ni ahuritwo ni baba wari mejoini sana nigetwo Mansaimo nina nigetwo Kateto Kihomoka. Asante sana etagwo Zakaria Wadaro niwe ucio raiga thiingara twaine na magomano-ini aria mukuona umera moke ito ni ukirugire na itino na muri wetereire maresiresi matinoka na akabeu na ni uramerite wina iruga na maiko na makiuga ni magoka mundu ukurire thimu tu no mucembe auga ndikwenda kana thie Murang'a ndamuzana na kama odathie kwa my wife we anire apology the rest yes ye mundu umeri ukire I'm telling you atumana ukera mwana waku wa wira wethe ni bodi na hau mundu andu aria maraka murimo uria ri methio mera moke na nigutigite kura gukirimwo ri ugacoka ukera nyina ngari ethe minyore mohero tikawe matwari ucie tikawe guku amuringi ya bali maisha maya magomera uti maisha maya maisha ni mzunguko sometimes things do not turn out the way where ugienda you expected maundu mageka ati ona njirigita kuigua mundu ungi nake akiuga rĩu gwĩ kambuni cingĩenda kũrikurutia andũ rĩ ndũthiaga kuo we kambuni nduthiaga kuo by the way taruga korwo ringi ni Media Max na nirada kurukurutia andu you don't come here makorwo mena we kambuni ingĩ rĩu ikoragwo i contracted kumekithia andu interview true no kaigua guku ni kuroya nuo kurenda kana andu mangiuka mahumukage andu ani makurire maikarire mitambo-ini muno ukerwo wandike utume application yaku kuri bla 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 exactly ugacoka mwakirwo kuria mugwika atia mugucemania nigetha mwike interview no agizia ni ui guku koguo ni urakira ukona riu ni ui akata ni ui agatonye riu agiciria cio nio magathii gugwikithia interview acoka ugagithii ugagikora mwiro muthia aria emori muthii mugeke interview aikia maitho kona hau atiri mundu urame no nginyite muico uria ri muico uria wa panel ukona ta uramenya ta hena mundu ureka atia uramenya this guy was saying kindu kia muthemba ucio nerigite guthie interview ndi kuria interview-ini ri no ni mundu arona ta aramumenya no ndamumenyete ndamutheretie anyita ani mundu wa itura riao ni riao
He was happy. So he thought that things are now smooth. They are smooth. And kueda. Is this guy who comes from my village? Yes. Yes. And he's among all the panelists. Yeah, panelists in there. Amala kidia interview. Yes, panel in. How do you go kamenya maundu ni megati? Manyoroka. Ndio ikarathi wega. Yes. Soko ga compost. Ndio na matikire na resume yaku haria. Gukiona fairo ya maracithie through. Yes. Mwaikaro ki mwaikania rithogu. Mukarona tandu mwaini. Yes. Yes, and then it comes to his turn. Ya gukuria ciuria. Yes, and he remembers. What did he do? I just remember how your Guka was very cool, was cruel. Yes. You have all the qualifications. I'm telling you. Yes. And tondu kurangitio ciuria nyingi akambia gukuria ciuria personal ciara ku kwanyu gicagi. Yes. Ndu yangi ni magiukire ni marakuria ciuria. Mokite makuritie. Gakinyire hinda riake akaiga ciuria iria nyingi kana ciuria nyingi ndaigua no worio hau. No riu nie ni ngwenda tu kwamba ku divert. Yes. From that flow of questioning. Nigetha tondu sometimes ni wega twae kumenya ona muno makiria. Where do you come from? Where do you come from? Yes, I come from a place called Ishamara. Yes. Yes, it's in Mukurweini constituency. Yes. In Nyeri. Yeah. County. Yes. Ukaigua kuria utuitwo u. Nie nduitwo guka. Guka anyu ni uria watemegete ng'ombe cia guka. Because Basaro. Yes. Na no giyoge sokie. No giyoge sokie. Ndio mpano na niragenda kuigua twitwo. Ona yuru ya ukorwo we qualified. Ni marenda ukimenya mitugo yaku. Yes. Na ku thutha uri ukoretwo hana. Na ningi no makorwo nginya makioneka we mundu wa matempers. Wa matempa. Yes. Mone na gucokia kiuria kiu. But they are very interested. Mone. Ogeru mame one ogekatia. Ogicokia tia. Ogeru mone ne Neiyo neiba muhitanite nake gicagi. Auria thimu akorume ugika atia. They are very interested. Oigua. Rĩu kanyu no atanaketa ng'ombe ciaku kamĩtong'ore. Arakuria guka gwari oho. He passed away last year. Yes. Na rĩu nĩkĩ ũngiuga oti ũkuĩte kuma kwĩ guka gu? Niĩ reke njuge ndirĩ na akuria character wise. My grandfather was so much composed. Na nĩ arĩ a leader itũra-inĩ. So ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũtambĩte kũrĩ ni hotete kũ inherit kuma kũrĩ we. Okay. No. Hindi no oho post-inĩ anyitwo aikara post-inĩ thikũ ithatũ athuĩte mĩatũ ene ndwamenyire ũhoro ũcio? Nĩ ndaiguire na nĩ tondũ hingo ndarĩ high school na ndarĩ na boarding high school koguo niĩ nĩ ndaiguire but ũhoro ũcio ndatuĩria nĩ kĩgenyo kĩarĩ ho tondu ona ndagĩtwarirwo wathio mbere ũhoro ũcio nĩ wathirire koguo ndohirwo nĩ kũnyitwo anyitĩtwo na gwĩkũĩrwo. Mbũri iria igĩrĩ anengerire cibu nĩgetha ndagatwarwo mbere. Na menya rĩu aciari matuĩka rĩu very interested. Marenda mone ũracokia atĩa tondũ icio nĩ marks, icio nĩ points. Ũguo nĩ mũndũ ũkũĩ gĩthomo gĩaku kiuma kĩega kũrĩa nĩ masters. Wĩ sawa. Yes. Na experience na now you are being poked. Yes. You are being poked. Together mone how you react. Yes. Under pressure. Yes. Maenda kũmenya. Yes. Na rĩu ũkambĩrĩria hau kũrĩa rũrĩmĩ. Ndiamenyire ndianyitire. Tambũtĩre mĩaka yaku ũkariganĩrwo. I'm 26. I'm 27. I turned 27. Mũndũ agũtindĩkĩra mũndũ wakwanyu rĩu atĩ we okĩte rĩu mwena wa character. Arenda gũkũmenya. Yes. Nĩ akũĩ wega mũno.
nakujua sana. Okay hau. Ogerete. Otisai. Yes. Otiseka. Tondu ricio ri ya roria ni so personal imwe nginya ona ringi ndui na information yo horo ucio. Ona ugire interview gitonya by the way mundu akomene tu. Ni gukorora. Akorora ugu akona ai. Ona ke hubite o tondu ni mwandike. Oko smart ugu. Ugithe smart gukira pano. Na bana ni onyandike na riu mandikitwo ni company ngigwikithie kumekithiria andu interview ana kujukia tu papo hapo kumena for nothing by the way na kumena na akuria ciuria ingiona ora igu atiriri very uncomfortable. Yes, akuria kiuria kiu niki ukarigwa mundu cia kuria kiuria kiu kia muthemba ucio ikirateithia thiini wa career yaku na wira uria urathie kuona. Yes na ukuria na ukuigua mundu akuria riu na hale riu ugukite ni interview ya guthoma mohoro interview ya guthoma mohoro ukaigua kuria hakuna mtu ambaye ashai kuambia wewe unaongeaga kama bad bad ni nyani yako menire. You don't have that guttural guttural characteristic voice. You don't have the voice of the radio, the baritone. Yes. Kuna mtu amekwambia usikuje tu pande hii kwa sababu tunataka nini? Si watu wa soprano tunatafuta. Hapa tunataka mtu anaweza kusoma news. Tulikuwa tunatafuta watu wa kusoma news with a convincing voice. Yes. Hiyo yako ni very right and it borders with the latest voice. Yes. Nakumenire. Mana ndukuona wira ucio na umana qualification ni ciothe nginya keo ina kio owego withiaga thino uthiaga uguo na kuri by the ona kambuni ta guku yes kwi mundu ungi nake araigua very threatened. Yes, ni we gukorwo ati ni ugutonya thiini wa kambuni because ringi mwina capacity ne kaundu moyaine nake na ni araigua threatened ringi tondu ni capabilities ciaku. Yes, ale pano ineri ukamukora wacha gikorwo ni ici cia ni kwe pano iko ici cia kienyeji cia andu mwaine ta riu imagine ati hena kiengei hau hega tonye hena agacungura na wathie interview yao kamundu kau andu twana kora ni kayuririe kana ndiakiuga ni gacoka mitapo-ini kayuririe oimaja ukagua mbere na atiriri na ndikerigite kunyua haria green spot na gatiarihire gakware kau mwana past ale interview na qualification wena cio okariga wakwa ndiki. Yes, na andu aria wona hau ni wona ni andu moi nginya capabilities ciaku. The world is conniving. Yes they are there. Yes, na ngoni wa thuita hau pano-ini agatheka ucio mutimui ona guane kunengera miti yako 10 Ujata ya gutigira biro metha ina acoka akurira ukomba mbia kaga kuriha. Ucio ni muru. Ucio ni muru. Esa wa no ru character yake ri. Character njuru. Tutikubatara kuona timu ya mundu ta ucio. Ukona muthia no ri igwa baithe rucini agite guka wira. Nkunywa. Agurirwo ni joini kama andu ake haria umradi. Ni muhoi. Especially mundu mwira past na keri ne hare and they feel threatened. Yes, ono ikoragwo na andu a muthemba ucio na kwa angi by the way mundu angenda tuo gukwamba haria arenda guguthukiria riu to cia araiga atiri akorire mundu o yagiciria mundu ucio no kumuteithia muno tondu ni wagikora ni mundu wa kwanyu koguo kamenya riu onake ndangigithura ukiona wira ucio arakuhutio haria ho acoka kwira ngima yuma mutu-ini. You want to be very careful. Ukarigo ona no oramiki comment andu hareke andu panel andu yangi makimiki comment cia muizo no hau. Yes, agora ngima yuma mutu-ini ni akui anakujua ndio family yanyu na tiwe ona thina tiwe ni andu mahitanitie niki ni yagu kawe family side to ati guka to kwendaga your sister kimurega. Yes kimurega. Yes, arokire kuikania mukuru muno riu ona ni aikanirie na tio no ngekera gondo ngegetinda hau ikania no ndu cio no muturaga turaga muohetie ugu aigaga ore ukaumira kwanyu ni akona. Yes, na ndendaga your sister amuhikie enda marie life
Cokia hikani. Yes. Yes, and your sister Akimuraga. Akimuonera 24. Akimuraga. Kimurega. Riu gakorwo ati ena ngiraji. Ekurihiria riu ararihiria nawe. Yona ni araga pano kamera atiri. With James you have a past. Yes. He's from my village. He's my neighbor. He's my neighbor. Yes, but you see now we are doing things professionally. Yeah, so and it is good by the way. Members no wega tumenye mundu uyu tondu riu ona ni tuikarite hinda ira muno tutonanite nake. And I try to think character wise is good or ni akiri haha abe tumumenye. Yes. Wega. No ni ngera ciuria ine. Eni. Akuria kwanyu twitwo. Kamara ni ndwitwo guka. Ni first born. Ndwitwo guka. Yes. Akuria by the characters of your grandfather. What is your difference between you and him? Mbona akoretie ukimucokeria tu? Ogiambe uge nga. Alikuwa kane miaka. Abe kuga I think. Hey, I'm different. I'm different. Ukaba kohida. Yes. Na ni arakumenya wega. Akujua. Ndona akiri mukuru gukira. Ni mukuru ni akuonete nginya ukire. Ugikura, ukihuru. Yes. You see the character when he was growing up, when he was in class 7, I was in form 3. Yes. And unless he changed, yes. I tend to think that if that is the character, he's the same person, he carried the character, and now to the age that he is, then this must be a very bad person. Akuria teniurika na ndo enda kurago. That is a past todo nikio gitumite ginya haha todo that was good discipline nago then. Yeah, that would have killed you. If it was not for my grandmother who intervened, he would have killed you. But how do you steal 2 rabbits and eat them at the same day? 25 years later. Mwena kau. Ugithiragia ni mwene ni no oneka. No oneka wira uria turaga wethaga. Wina uthiete nginya ugeka university ugeka nginya masters. Wenda wira wa accounts. Kabuni nirenda andu ria accounts na muri andu 2,000 aria me kou. Kaino ikonotete uru muno. No one wira ucio. No athi handu igo ni influence oro uguo kou. We ucio. Yes. Ugo no watuma wone. Akaiga that guy. In fact, I didn't want to know much of him. Whatever I was doing is just catching up. Yes. Yeah. Namjua. He's even overqualified because I know where he has been working. Yeah, he's overqualified. The guy is good. And I wanted to bring excitement and to ease the pressure. And to see his reaction. Lakini amehado vizuri sana. Amehado vizuri sana. Kwanza sio rahisi yako ate urendo uone ke reaction yaku na no leo zenjagia na mood. Tisiega tisikoro ile njega. Arabuja mwizo cia thukire maita vyo macio. Yes. Taru tondu we na ndongirigiri. Ugitiga wakitie thitima hau nja ni muthenya. Mwaikara hau na kamera. One no uri ciria kuhoria. Uri uri ciria kuhoria no qualify. Ora kana agwite. Inye mwetereire ati uthie na tai urugame haria urio marito maku na hobbies uge swimming, traveling. Yes. Ukoria go swimming kura wana swimming kunene ni kuriku ndo marakuria ciru icio no metereire horie thitima tondu no aguko na hakiri cia kumenya atiri kwi no theri ri ndubataire kuhoria thitima ndibeta cia kuhorio nigetha kambuni ithondeke mbia ko maroka magakuria hau na mikakati iri kwa gwika ati ya guteithia kambuni na gukati cost ukaheana horo ukauga ati ni uthomeire magakuria na riu ri we ukiingira no wonire thitima yakanite auga hena thitima hau mulango-ini na ũregire kũhoria nĩkĩ? I thought I supposed to stay like that. Okay, thank you. Next. You wait for if you waka kuigua thimu na kuhorerwo thimu ndugati ona yo kimeano agwa kimea test umeo
test umeo baima ora kinya hau wire urendwa gite kiri urenda ni gia gutigirira kambuni ni yathondeka mbia na ni woka koguo ugiuka hau agu guka wi mwandike Wanyita? Yes. Koguo agu guketa mundu ki? Mwandike. Tondu already ni uraigwa we qualified. Ukoke ukiheo gite kiu. Yes. Moka makoria andu ciuria bane hau by the gukuria ati tari ungithie kwa mweri ni kiki mbere ungiamba gwika. He got test you mathi itima-ini. Matiganire no mara maratathi ma mamenya uyu maugite ukona experience ya miaka 5 ukothomete nginya ha cio mothe wi sawa na ngita 10 mwi sawa kana umarorete hau mugituika riu ati ningire muguthie second round magekira kaundu kangi that's what they do. Yes and eventually ni urikiraga ringi ukahura kuria ukoria na interview by the way kwa nini ilianguka because na vile nilisikia hizo maswali ziliflow. Hata walisema over qualified. The confidence that I had about the exude kule. Tense. Ai nini what happened? Ukero kumudu agura. Odora waheto kirare. Ahoririe thitima. Ugaririkana. Hari thitima. Na mwati damu kiurania ni thitima yo yakanite. Ni mwaranagia. Niki yakanite muthenya. Yakanite muthenya niki. Na ni urona switch hari eri yakohoria. Aigo kokoria ciuria fani hau. Because the ukiingira haria kire murango-ini ri. Tiari ni matuite itua. Mekwenda marenda mundu uri ukuhoria ki? Thitima. Na ndio mwitiirwo ki interview Yes. Kena andu anene mena materu na ithuri mwitiirwo hau mutukanitio gutukanio na ngatha cie hau taigire kana ithatu cia gutuma tension ikaikuruke kana yambatire biu makororaga wega muno mawikia ritho magigucimaigira ogicoka uthie interview coke ukore kwanja uria urandikana kana mukiria ni manager kuona ucio na ti interview gwikithagia ni wakurora uria ireko yoko waingira oiga atire wewe ocio ataka mako qualified I'm the one who is in charge here out even the presentation itself the presentation ayage tondu ni junior siwekithagia interview kwetwo mwa andu atatu ahiciara aka finance kana ku megithia makarigwo atiriri munene ingata ucio niki akoda receptionist nawe uria matuiria ri oka mundu ucio manager ucio ni ahuritwo ni baba wanyu mejoini wewe no yeah ucio nataka hayo tindakiria no disqualified tondu no urakiandikana ni wira maheto magiaria mauge atia ate magiuga hena mundu wa gukuruta nja ukona KK security atonya kanyitha ukona maratathi maku acia kimakarigwo atiri niki waikũrũkio stairs na yenyo get next ngwire mama ira ona guys not a joke oria wa soko wone mundu agithaka naguo ena aunyita ri andu magikwa experiences ciao experience yes ciao ha na interview cio oiguaga yes ndio ngimenya andu makwire nilingia tu kuko sijui nini what happened they will tell you ni kuri andu maigaga ni urogi ni ungĩwĩta ũrogi kana wĩtagwo atia magic ni magic ni urogi aca magic ti urogi ni ciama na moriru ni ciama ni kiama magic ni kiama ti urogi yes because you can imagine tariu mburi iria ciakuo kamaga nguhete ndurume ngacoka ngoka ngagira ndurume yakwa na ugacoka ukonaga ni iragia mahu na igaciara we ungiuga atia hau
Nikiama no moriro. Nikiama no moriro. Aya ndurume wacoka woka wambigira. Na ithio na mbere na kugia mahu na guciara. Tio ini. Na itire na ndurume. Atire ndurume. Iyo ni majiki ka. Iyo ni majiki. Iyo ni majiki. Kio kiama. Ithiro ukiona ri. Araiga ekaruthanju. Kamwe gako gatigarite na Ngai ni uyo neanaga karuthanju kau. But ninyenda ukira andu aitu mutigathikiririe nyimbo muno. Tondu uguthikiriria wire ati uguo niguo Ngai aroka gugwikira. No nginya ona Ngai uria wikaga maundu macio we ndumuwi. Yes. Ngai uria wikaga maundu macio ndumuwi. We ndumuwi na mutioaine. Na mutioaine. Riu kindu kia mbere ni seek ye first the kingdom of God and its righteousness. Yes. And all other things shall be added unto you. Oh yes. Nwanyita. Na iyo niyo undu uria ingienda muthoni tondu mwaka one ngoretwo ngimuthikiriria na agatangika ngoro muno. Na maundu arateng'erania na mona hindi anjuritie kana hena mundu wina ngari atarahuthira. Nerekete. Aramenyire gutwarithia ngari. Muthoni. Ndathomeire kuria kwa Petans. No, atiriri ndui anjuritie kana hena mundu wina ngari atarahuthira. Atiriri ungiona mundu na ithano ari ithe tikuga ati niarona mutitu niaramenya kuria muti uri. Riu ri ndira wa mundu no anekirwo ithano na ndoini ithano. Thina ni au. No korwo onoko muteti waku athie gutemari no aneiba kana wa thirikari. Koguo no akorwo na kioneki kia ri enakio ona angikorwo wenda gukorwo agurite mwaka ugithira ri ti kugura ona undu ti kugura undu ni gutwarithia. Tiguo ndirakiuga iria gutwarithia na korwo ti yake ya kwigurira ri niguo no atwarithie ya gukombora ya kugwatio ni murata niguo ona kana yake yake we iukite ni undu wa gutuika ati we no ona ndacokire ndiramwira atiriri korwo ni akiragia kanua gake ri maundu magikorwo me mega tondu Njai athie kumwariria mwiraga wekira wina mutumia na Njai na mutakaya twanginya he gitoero akauga ona ni Njui ni waikaririe na gitoero na mutakaya wikare na ikorobia ajoke akirurumaga chwa kinya kayo ndamurera thiguko rekanua wereire agora kwenda aria mena ngari kwaria nao ri ndakwenda kwaria nao riu thina ni hau. Yes thina ni hau tondu mundu ni akiraga ukareka andu acio meruge meihure makeihura ri ohata kuigua handu hau no haroka undu no riu we worotaga wekira ndukanjariria kwanja we ni Njui nginya muthikiriria ni oi ona uria akiri na ngari Joramu agikomba ni ari bika fatura ugaga ni warutaga nayo wira kire gikomba na ngao akira kiro akaiga ati ona Joramu ni Njui ni ari mutumia ure uguteithika atia mwana wa maitu tiga kumaka riu tondu Ngai uri hena mitokeo ri ari o muoyo riu ri point you matiriri ni akoretwo agitangika ngoro no riu nani ndamwira atiri ciugo icio nicio ciugo iria cia bata seek ye first the kingdom of God and its righteousness and all those other things shall be added unto you. Yes. Tafuteni ufalme wa Bwana. Tondu riu tukiuge atia tuge atia wengine yote utajaziliwa. Yes. No ngigicenjia meciria ngari cia gutwarithia arume mena mitaka ya no kwaririria Njai
ona he gitoero paswiri ona guku no nimere kamera ga kayugu ni oroete ngoro mwiri tucio nigetha hote kumia moko barari ni arabatara gukorwo agitwarithia nigetha ni undu wa practice ina tondu inyu ni nyu mwiji yake ri kai atia munengere mutakaya mfatanie kireki maguta tondu muragithukuma kumwe ndukimwikira ngari na mucara mucerithagirio hamwe umukagire ngari maguta tari na mutwe mwega ero gwara riu no nginya riu no jaria na jei eta ngari njega ajei ni ngari njega abo riu thina ni ati ugiuka kumenya urakorire ndamiendia wena ni uracereirwo muno athire kuruta thukuru wakorire nyamu ndamihura iguru na ti kwenda haria tukinyanitie na thirikari gutire mundu endagia kindu giake endete ni thina ukaga riu no kwariririe enjei he gitoero acio ni gukiaririria hario wake make no riu ri in the meantime kaikara na ndiara yake nyumba in the meantime ano yako mekua aya ukanacemania na mundu ringĩkĩire bara omwe ndi na irwa reke ngũguthũkie akumagia guke muire tu ule wandaithirie ngikague nenda gukua kiago mitiga nyumba umira nayo you never know you never know na no tuike designated driver yes designated driver muthenya ta wo muthi yes watuika designated driver riu koguo and you enjoy tondu tweterera gicami gigu surprise twatoka kungoja tukugora ihinda iritu gethambe tukirikie nigetha ri tukorwo twi sawa gutairio kuaga tuli kuinua wadada hii Nairobi itakushtua sana but I also have a problem with that lady in the song niko na thina nake kanini tu ndui mari andu atatu there were two men and then there was this girl yes and mari atatu gugutiro tari na ki na mutharaba yes mathia makona hia bana atoto athigwa na twigwa ri mundu aratonya na mutharaba ri atogwika ri akira na kimani agigitika maika tutagirengarenga mutharaba uyu ni mutharaba manegeretu makerwo nigetha utonye kuria iruga-ini ri no nginya ukorwo wina mutharaba na mutharaba ri akimanegerera itura ringi akimera riu githii uyu niguo entry ino riu nio password ndio riu etagwo pini ya gutonya kwenye mlo ndio sasa basi akawapatia manegerire gikoro giki gitu gikira na atiriri ki barabara aigua munyamu munene uguo akirukire wa wira uriku na mutharaba ithe tigo mataragire ti kurusi kimundu giki kina guku thutha giothe ri makiranga mathagu ma mutharaba na muteguo mwenyewe na muteke guo mwenyewe guo mwene wakakata wanyita ure maikambiria gwikatia guthie kuhiuherera ira ithe batia kihiuherera andu ni kahutha na kithe gatia hutha ruka mutharaba akira kanini urakagira uguo kianda mwathiru mukire ga story na kamanda muri wake anegerwo tho akiuga hihi nirega nguge ki wakwo uguo hana ri wacha ni bebe na gikatia na kiukua na githie naguo ari marira mathire ri makinya na kuria mbere ri makora kwari na rui na rui roni rabatara gwikatia kuringwo na atire ki mugogo atire atire darasa atire itiki yes magikara hau takiri undu ungi urigana na Isaac kahura ri Isaac kahura igara atiriri muhikiriri akinyire ri na mutharaba wake ri aurugamirie akiuguithio kigwa mwena uriku uria ungi akigera iguru ya mutharaba gikaja agikira agitonya iruga-ini mundu very selfish being very selfish
Nĩangĩamenire tondũ tũneirwo hamwe rĩ. Kirai akimere atiriri tondũ nĩ njũĩ nĩ wagĩrĩru mũgwethaga rĩ. Yes. Na after all mũrĩ ahuti na mũrĩ anyotu rĩ. Ĩkai atĩrĩri ingĩrai mũtharaba-inĩ ũyũ wakwa. Na next time mũtikaneke atĩa? Mũtikaneke ũguo mwĩkire. Rĩu atamakati kũringana na ica ikahora atonyire kũrĩa kũu e wika. Yes. Ũnjĩre ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba gani? Very selfish. Very selfish. Tondũ maratinia mũtharaba maratinia magetha kĩ? Wagĩrĩru. Nĩ wagĩrĩru. Nĩ shortcut. Magĩkinya tene. Yes. Makarĩe. Ona no mathiĩ magateithia gũtũndĩra. Ona magĩteithia gũthĩnja. Nĩkĩo ndigakora ngaithi. Na kũhuha mboco. Ndĩ mboco nĩ ciendaga kũhuo. Kũhuha mboco. Ũkauga that was their intention. Yes. And then you come. Thutha wa kũroga kũu guothe. Ũkuĩte mũtharaba. Ũgoka ũkagũithia we ũkaringa ũgatũtiga. What kind of a Christian is that? Are you telling me that you see heaven? No, never. I doubt. Never. I doubt. I doubt. Yes. Ona angĩamateithirie mateithio hau rĩ, acoke uge na kũu kũngĩ nĩmakũmenya gũthiĩ ũrĩa magwĩka. Iruga rĩake nĩ mũthenya mũkĩrĩa hau mangĩigua nginya mũcingo. Yes. The only password yarĩ kũringana mũtharaba nĩkĩo mahetwo iganĩire kĩ? Rũĩ. Rũĩ. Mahetwo iganĩire rũĩ. Yes. Na tondũ nĩ Agĩkũyũ nĩ mendaga shortcut mũno rĩ. Andũ tũmane indo caina ũrerirwo poti kwĩna indo ira auctionwo. Kwĩna mendaga shortcut mũno. Harĩa mahĩtũkagĩra mona hardware rĩ. Methire gakicũndĩ gakũrenga narua. Makĩra mwene hardware katũnengere tho hau. Makĩrenga kĩ? Mũtharaba. Makĩrenga mũtharaba. Ũguo akuhe o hũthe. Ĩni. Na makĩra madamu ũrona atĩa? Yes, akiuga nĩkega gake kahũthũ no niĩ wakwa gũthiĩ naguo ũhana ũguo. O ũguo tũnei? O ũrĩa tũneirwo tondũ tũthiĩ naguo ũhana ũguo. Makĩiyũĩrĩra magĩthiĩ. Magĩkinya marenda nao makinye mbere ya madamu agũka magĩkinya mbere. Makinya harĩa makinyire magĩkora hena rũĩ. Makĩhiũka na kĩanda makĩhiũka na rũgongo kũrora harĩa mangĩringĩra makĩona hatirĩ. Na makĩona tondũ ĩyo noyo njĩra rĩ. Na nĩ marona kũrĩa kwĩna ruga nĩkuo kũrĩa rĩ. Kempis kĩa hĩndĩ ĩyo. Nĩ marona nĩkuo kũrĩa. No mũcingo mareka atĩa? Maraigua. Magĩkĩra na atĩrĩrĩ. Tondũ ngaro ĩrĩa itũ no tũmĩtigĩre na tũramenya no ĩrĩũka rĩ. Na mĩtharaba itũ ithuĩ nĩ tũrengire rĩ. Reke oka twĩke atĩa? Oka tũmĩeterere. No kwaria tũkwaria. Twĩtĩkĩrie tũringe. Exactly. Rĩu ngaro ĩno tondũ nayo no Mũgĩkũyũ rĩ. Na gĩkũ me ũiru na gĩkũ nĩ mathũra-inĩ rĩ. Kũrengana magũrũ. Kũrengana magũrũ rĩ. Angĩkorwo matiendaga mũndũ athiĩ mbere rĩ. Ndakahĩtũkwo. Nakĩone ũguo. Akinya rĩrĩa akinyire hau rĩ. Agĩcũthia akĩona arĩa maikarĩte kĩ? Hau harĩa rũtere-inĩ rwa rũĩ. Na rũtere-inĩ rwa rũĩ. Nĩ ndĩrageria gwetha conversation. Yes. Ngwĩciria ona nĩ mamũkuhĩrĩirie nĩ mokĩrire. Mamuona nĩ gũkena. Yes. The joy ya gĩkeno. Yes, nĩ akinya. Mũndũ rĩu wĩna password. Ũrĩa wĩna pin. Yes. Ũrĩa wĩna mbeca cia kũrũ. Eka atĩa? Nĩ akinya. Nĩ arandi. Rĩu kũringa mwana ũrĩa ũngĩ. Warũgũrũ nĩ woka Wairimũ witũ. Tũgũgwetereire wa tũkwendete mũno. Nĩkĩĩ kaĩ mũtarĩ mũrakinya na iruga ndĩrakĩona nĩ kũrĩa? Atĩ ona tũkwendaga gũgũcokera ĩ. Twĩthiĩ gũcokera tuona wacũndĩria harĩa. Tũkĩo tũgweterere o haha. O haha. Yes. Nake rĩu akĩmera rĩu thĩna nĩ kĩ? Haya nĩ arendire kũringĩka. Na tũgweterere tũrore mũtharaba waku kana nĩũgwĩka atĩa? Nĩ gũkinya mũkĩra ũrĩa. Nĩũgũkinya. Nake akĩmera rũgamai o hau. Keindorie. Kĩrũgamia mũtharaba wake. Kĩũgũithia. Yes. Ũkĩgwa mwana ũrĩa. Aringa rĩ. Akĩũnyita na moko ũguo akĩgucia. Agĩthiĩ kũrĩa wika gĩkũgĩtie ndaine. Ũnjĩre ũcio nĩ mũndũ wa aina gani? We no wende akorwo e your sister? Aca. How? Aca. Aroka na kĩrĩa tuge kaĩ atarĩ tha. Akĩrĩo nĩ atĩrĩrĩ amũtiga ng'aragu-inĩ. Nĩ manyuĩ na inyuĩ nĩ mũkũmũtigĩte. Tondũ nĩaregire kũrenga wake.
Kone arekira mukiuma hamwe. Inye mwahiyo kakalika muthi mukarĩage. Inye mũkũhiũkaga nĩgetha rĩrĩ. Mũgateithĩrĩrie gũthĩnja. Mũgekinya tene. Kũrĩa mbere karĩ gũkoroka. Onake agĩkorire mũrĩte rĩ thĩna ciana ciake irĩ o hau. Hatirĩ. No rĩu ta imagine nĩ aramuona. Nĩ inyuĩ aya. Stranded. Yes. You are there. Very stranded. And okay, you are also tired, but not as her. When muno tondu mutharafa ni atitika wega. Ndio wakauma muritu ndanarega. Okana gwena ndanarega. Kanyu murengira gatigara kanyamu kaninyo gakone mutharafa. Atigarie kana tuhanda haria mbirira-ini niko gatigarire. Mukaigagira kiande oguo mugathi henya. Wakiokire akehurukaga. Wakiokire agikara rungu rwa ciĩruru. Na mĩtĩ. Yes. No after all nĩ katia. Nĩ akinya. Rĩu no atigarĩte na password. Nĩwe na pini peke yake rĩu. Yes. Nĩoka nĩ arandi. Aũthecerera thĩ. Aũgũithio mũkĩonaga. Na nĩ mwamwĩra handũ hahĩngĩcanire handũ hau ĩ. Hau tũtinirie. Hau tũratinirie hau rĩ. Oya handũ harareire thĩna hau. Mamwĩra weta gũithia waku tuone. Nake amwĩra reke ngũithio ũyũ. Tuone kana nĩũgwĩka atĩa. Nĩũgũkinya. Yes. Mwake na piũ. Nĩ ũrĩa muona wagwĩra kũrĩa mwena ũrĩa wega. Nginya mathagu marĩ kũrĩa. Wĩ sawa. Mũtharaba wĩ sawa. Koguo rĩu nginya wĩ stable. Rĩu no kũringa tu gũtigarĩte. Amwĩra reke ininge nyone. Yes. Inyuĩ tondũ mũrĩ akĩĩgu andũ amũringanie nake rĩ. Nĩ ũndũ wa kũmũtrust. Nĩ ũndũ wa kũmũtrust rĩ. Mwareka aringe. Akinya kũrĩa ũgĩthiĩ kwetha gũkinya ikinya rĩa mbere ũguo nĩgetha nawe ũkĩre. Agucia. Aũgucĩria mathagu-inĩ. Atigana naguo. Tondũ arabatara gũkĩũkua rĩngĩ. Agĩkinya. Akĩona kũrĩa irua rĩ. Amwĩka ũguo. Ingĩra. Na tonya. Yes. Na ũtikĩrĩ kĩũndũ ũngĩ mũngĩmũnyita naguo. Inyuĩ mwĩke atĩa? Mũhũndũke. Arĩa tũga atĩ na Gĩkũyũ mũndũ aigaga atĩ twahũndũkire twĩkonotete. Yes. There's nothing else you can do. Yes. These are Gĩkũyũs. Yes. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere thaa ici. These are Gĩkũyũs. Yes. Nĩ waya. Ũteng'eraga thĩinĩ wa biacara. Ũgatonyania na andũ. We ũkagiĩka. Yes. Mathiĩ magĩkũrengaga magũrũ mateng'erete mbere yaku. Ũkambia kuona kamwenani na hau mbere. Rĩu ningĩ magoka magũkora gũkũria kawĩkaga manjambu atĩa. Nawe rĩ ũkamarogithia. O ũkũria ũmwe tu. Makeherera biacara ĩyo. Meherere biacara ĩyo. Ni completely. Yes. Tondũ moire macotikati. Moya macotikati tũwĩra tũrĩa tũkĩhana ta tũrapiki mũno. Narua. We ũgĩthiĩ kahora. Ũgĩte tu mdomo. Nginya nĩ magũthekagĩrĩra. And then they come. Yes. Wakinya makagũtha ihiga. Handũ ha ũkorwo wĩ mũndũ wĩna Ngai thĩinĩ waku rĩ. Mũndũ wĩna Ngai thĩinĩ waku. Ukamahũra iboi. Makuĩte meherete. Yes. Rĩrĩa kweta karũgano ka rĩrĩ. Anake na njiguaga marĩa kũrĩa gwaitũ. Mwana mũthuri warĩithagia karĩithia mbũri ciĩtagwo ndomba. Ndĩ waciona. Yes. Na he mwanake o anake acio kũu itũũra. Rĩu he mwanake ũrĩa warĩithagia. Akĩ-approach wa hĩndĩ ĩmwe nĩ rĩrĩ. Akĩ-approach wa hĩndĩ ĩmwe nĩ one of the men a kũu. Makĩmwĩra rĩu rĩ. He ndũrũme tuonaga ũkĩrĩithia hana ndũrũme ĩyo mũthuri rĩ. Kana mwanake rĩ. Nyamũ ĩyo ĩ sawa. Nĩguo. Nyamũ ĩyo ĩ sawa. Tangĩreka nyamũ tũmenyera tũkũmĩbangĩra. Wanyita. Akamwanake akĩmera nĩ sawa. Inyuĩ mĩbangĩre. Na inyuĩ mũnjikia kĩrĩa mũreka atĩa? Mũranjikia. Na mũkĩmere tũtigakĩmenyeke. Makĩmwĩra rĩu hatirĩ na thĩna. Kĩrĩa ithuĩ tũgwĩka wona ithuĩ tweka atĩrĩ. Na ithuĩ tũcoke tũgwĩke atĩ. Rĩu nyamũ icio ciakomaga rĩrĩ. Nĩwona ciugo ici cikoragwo ci cia ndoro. Rĩu nĩkuo ciaingĩraga ciugo-inĩ icio cia ndoro. Nĩkuo ciakomaga. Nĩ Agĩkũyũ Agĩkũyũ wana mũingĩ mũno. Mwanake rĩ.
mwanake nake agithia kira mwene akamwira muthenya wa Friday hwaini kindu mathaa ma thenya cio tukuri kwina andu maroka kuiya ki ndurume yaku kimwani sawa tiena thina aria magiuka ndui kuiya kiria kuiya nyumba ya ndoro ni ize muno no kuruta ugana mai na ndo ugaitiriria ugana mai na wathingura ukagucia nyamu no guo mekire nake mwene ndurume ri egicegu thiini etereire miko tondu nierirwo niwe ucireithagia eroha na andu nimaranjirite nimaroka na hindi io kiria anyitite ri ena nyori ndwihe thimbo na ndi hari nyori ni ria koragwo yohetwo thukiria itagwo ndui thubana nati sorry nati ikoragwo yohetwo nati ya rori yo nio itagwo nyori enayo niwe nayo etereire ki aici aya marikia gwika atiri gukiana na gutigirira ni mathingura nyumba ri ndui ni kwamba gugiikia guoko nigatha ukihutia kimenge uigura gitari mwena kuria nyumba agika atia akiona guoko no ne ne ko na ndo baroka kuia mari eri ale maia mari eri la mokite kuia wanyita kone ke rumono ko ri ria guthirwo ri handu ge buri kana kaeri ni gukira kirire akirori cio ngi atiriri taikia guoko uigura ino utia kimenge oigwe hedo akireirie ruo orere kirie guoko ri aguthoya akiwabu makiwanira abu mariri morite udira uti kimenge no rira guthirwo ni akiaririo yo gitigwega le to yake mwiria tore akireirie ruo atangakigamba onaki macokire kunyitwo moneka gutire mundu utari muibu guoko kwa motho mario eri maicoka kunyitwo ucio makweci era worio ngi atiriri magai no nginya tungiragaire turiri tondu ndirare wiki magai no nginya tungiragaire turiri ndirare wiki ndirathiete wiki imagine uguthi tukakiriria ruo ru guothe rwanyori okiriria ru no guthia na mbere tundu-ini giko-ini ukaigura kabiacara gagucina mundu kiagoka gakuria atiri mundu ena biacara na kihingura kawira kariku ukamwira nona wira uyu ni ori uhoro ukirite riu ha nie ona bad day ngiinukagia miti na ni muthenya ucio ndithukumiti onaki that's a bad day ngiinukagia miti na riu iri baida njoketie stoko that's a bad day 4000 ndihite kila kindu nginya thitima na mai ukaguruka wanjie kuiga kabiacara kau ukagura matatu ni kuiga kabiacara kau aru maigua ungiwa mutindu tondu tegeretio ni maruni ukiria we wanjirite ati guthiaga gwikaga kagati ona ni guthukite ni kuru muno gitirimo giki gutinagira that is a Kikuyu for you he won't assist you asa enda muhe nywe ri ona atini mutharaba na ni arona ugitini arenda tu muhe uguo muko ya uko ni mutharaba mukue muri othe how now ona ndocio makire fani ana ugwa mithara vetatu ri makethira mateithanitio umwe mathie maringe naguo ni mari watatu no tondu wikuona ko tutiendete tutire unity ri utiko na joint tutire unity modo no ari kuyuria eka modo kana mutharaba tondu riu twarikanira o muda ukua kilomita imwe hari uriuga atiriri hakoni ha makirimaini otire andu tajia muthia muri kwa mutharaba na mumukue agora iguru wa mutharaba umukaga mundu ni akuge ki mutharaba wake tondu ko mari ogi akira iruga-ini mathia makera nie mera ni andu agua mithara vetatu igana-ini ri
tuthieke atiri twambe tuteno ino iri tuteno iri kana tuhithie handu ikire guo tuthie no mwe ucio mane tukuhuthira wakua mita 500 ucio ngiageka atia akua ciake akua 500 no tondu gutire handu tunginyitanira ikondu nginyitanira kindu na baba wanyu baba wanyu no ari kuhiuria murerana na baba wanyu tumurithie tutegwa ukora ndiendirie kugura ni uguraga icithogotira hi ukugura hi wega muno mwina baba wanyu anu wagakwira we wa supply we ni go supply nie na ni go cirora nake ni gutikira kia yes kagura ndawa geka maundu maria mangi haria iri tuika ati ni wambiriria kuona kamwene niri ndegwa icio ithatu ri ukigona kindu ukanjita ngugi yes ugakora ciendetie tene na igue kambi uthio muria atiriri riu baba ri agugithiete atia akuria ku riu tutegwa twakirikanira ona ngugiukaga umuthi tondu ndina mundu roka kugura nikio nguka tondu akunjirite wega goka rucio nigetha tukibangane nderwo ona hari imwe yathire last week ndaciendirie ciothe hamwe na ndirendeire na tikwendia by the way amuthuri murata wakwa toruta wira nake kuria kiria kuria ndarutaga na ni ari mbuciri ndathire ndirakora mbuciri yake niko harera hara ndiramunengera icio ambeke ati acokie wira na akindihaga koguo we wikare kando na brani we ikare kando ndio mbeca cio wathutha